Thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũ arĩ igĩrĩro-inĩ rĩa mwena wa kĩanda nĩho athuri a kĩama kĩa makaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga macemanĩtie na rita rĩrĩ arĩ gũtabania igongona rĩa gũthaitha mũtĩ wa mũgumo mbere ya ũgereketwo ithanwa. Kũringana na athuri a mũtĩ ũyũ ndũtemagwo ta mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe, kuona atĩ nĩ ũrĩ mĩtaratara ya gũtĩo kũringana na gĩtĩo kĩrĩa Mũgĩkũyũ akoragwo ahete mũtĩ ũyũ, ta ũrĩa mũgongoni Mathenge wa Iregi aratarĩria. Mũgumo ta ũcio no ũgwe na mũtĩ ũrĩa ũngĩ ũrĩ hakuhĩ naguo wa mũgumo naguo ũigue kĩeha naguo ũgwe nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩna. Ũguo mĩgumo ĩyo nĩ yagĩrĩire nĩ gũtĩo na kũheo kĩndũ gĩtagwo gĩtĩo nĩ andũ arĩa maramĩrutĩra wĩra. Ũguo nĩ ũgwati gũtema mũtĩ ũcio ũĩ kana ũtoĩ, ũguo ũmenyagĩrĩrwo hingo ciothe. Augĩte atĩ kũringana na Ũgĩkũyũ mũtĩ wa mũgumo nĩ wohaga mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ, na koguo ithaithana rĩa athuri nĩ rĩa bata makĩria. Ũcio wekĩrwo igongona tondũ wĩ hakuhĩ na nyũmba na nĩ ũroneka ta ũngĩgwĩra nyũmba. Ũndũ wa kerĩ ũngĩtũma mũgumo wĩkĩrwo igongona rĩrĩa barabara ĩngĩthiĩra barĩa be mũgumo, athuri metwo marute igongona rĩa gũthiĩra mũgumo ũcio nĩgetha ũthengio. Mũtĩ wĩtagwo mũgumo naguo nĩ wohaga mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe, na mũgumo ũrĩa ũroha mĩtĩ ĩyo ĩngĩ yothe ũngĩũgera ngero onaguo nĩ ũgũkuoha. Nĩ ndereti ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ athuri kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga makiuga atĩ mũtĩ ũyũ nĩ ũgwati kũrĩ arĩa me hakuhĩ naguo, kuona atĩ no ũgwe hinda o yothe. Mũtĩ ũcio nĩ ũronekire ũyũ nĩ ũgwati tondũ kwĩ rĩmwe na ũrabuthaga, na nĩ tũronaga mũtĩ ũcio no ũgwĩre nyũmba kana mũndũ akomete, tondũ naguo ũratigarĩte hanini kũbutha ũgwe. Nĩkĩo twĩkĩrire igongona rĩega rĩa Ũgĩkũyũ rĩrĩa yagĩrĩire. Maugĩte atĩ mĩtaratara ĩno nĩ gĩthomo kĩnene kũrĩ Agĩkũyũ na njiarwa nini, na nĩguo mataũkĩrwo nĩ Ũgĩkũyũ. Mũgongoni nĩ amatarĩria mũno na amahe kĩrĩra kĩingĩ mũno ũrĩa tũgwĩkaga na ũndũire witũ, na kinya ona kwagĩa andũ mangĩenda mũno gũka na kũrĩa tũrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.